kaunti-inĩ ya Nyandarua, mambura ma macunja matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Oljororok magĩtongorio nĩ gavana Kĩarie Badirisha ũrĩa ũgathĩrĩirie ikinya rĩa kũrugũria motungata ma ũrigiti matũũra-inĩ. JM Hospital hii yetu, hospitali yetu tumeiweka sasa kuwa level 5 na tunaendelea kuimalizia ili iwe ni kama referral hospital yetu hapa Oljororok. Tayari tunataka kuwa na maternity kubwa sana hapa Chamuka dispensary. Kwa hivyo tunataka watu ya kuwasaidia pale nyumbani, anakuja pale nyumbani anakupima sukari, anakupima chumvi, anapima kila kitu, anaona kama imebalance sawa sawa kwa mwili. Ndio ile wakati yule mtu amekuja pale nyumbani anakuadvise wakati inafika kuenda mpaka hospitalini, unafika hospitalini wakati umeshaambiwa shida iko gani. Na kwa kaunti-inĩ ya Embu, ndũmĩrĩri no ta ĩno, gavana wa Embu Cecily Mbarire akĩũria mũingĩ ũhe mweke maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa marĩkoragwo matũũra-inĩ. Lakini tũramauria na gĩtĩo nũndũ wa sensitivity ya wĩra ũrĩa mũraruta na training ĩrĩa yagĩrĩirwo gũka kwĩ mwagĩrĩirwo gũka through the Ministry of Health Nairobi. Nĩ tũrenda rĩrĩa mũrenda gũtũngana na andũ aya kana mũrenda gũpartner nao, tafadhali respectfully come through the Department of Health. Ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ noguo ũthamakire kaunti-inĩ ya Murang'a mambura-inĩ marĩa mauma kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno, gavana Irũngũ Kang'ata agĩũkĩrĩra arĩa marahotomia waki wa thibitarĩ ya Kenneth Matiba. No ndĩramũthaitha please mũringwo nĩ tha atĩ mũndũ nĩ umaga gũkũ Keno no athire Thĩka gũthondekwo, na Thĩka ti Murang'a nĩ Kĩambu. Igwĩrani atumia na athuri acio acio mathiaga thabarĩ ndaihu ya kwenda gũthondekwo. Najua pia kuna yale mashamba ambao ni ya serikali. Tunataka kuwahimiza kabisa tujiepushe na kuingilia mashamba ambayo sio yetu na ambayo hatujapewa. Na kwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga iria ciĩkĩrĩirwo nĩ ciĩgiĩ bara ya njohi ngananie, komishona wa kaunti ĩno Naiyo Matobiko akĩrutĩra mũkana arĩa marendia njohi njĩkĩrĩre mũkana. Na kama ni mlevi na unatoka Kianyaga kwa mwangalifu, kwa sababu tunasema hii pombe ya second generation haijapimwa, iko na madhara zake, na mara nyingi tukifanya raid tunapata hapa. Ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũgitĩri ĩgĩkindĩrwo kaunti-inĩ ya Meru, atongoria makĩũrio matigatonyererie ngarari na ndũgamano cia ũteti maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri. Viongozi wote wa Meru, sisi wafanyakazi wa serikali na hasa wale ambao tuko katika idara ya usalama, sisi hatuhusiki na siasa ya aina yoyote. Sisi haja yetu ni kudumisha sheria na utangamano, law and order. Oho mũingĩ ũgĩthingatwo ũikare wĩharĩrĩirie, rĩrĩ kũrerĩgĩrĩrwo mbura ya El Nino. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.